Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahuta
twĩgwatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano. No ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩĩtwa rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya
ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria thuria ya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya twĩtĩkĩrie tu. Tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ. No ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku. Kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana. Andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ. No tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana. Kiugo gĩaku kĩa o mũthenya. Tondũ nĩwe werire Saitani, kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ. Nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore. Arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre. Arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya. Arĩa matarĩ thayũ heana thayũ. Kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno. Kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe ũtũmaga andũ manyitane. We nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai. Kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku. Kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki. We Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya. Rathima biacara cia andũ aya. Rathima mawĩra mao makiumagana na makĩhũndũka. Magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya. Nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya. Tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao. Angĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa. Angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno. Kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo. Angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ. Angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama no kamarũĩrĩra. Wanarũgama no gekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru. Wanarũgama no karũgama nao. Wanamairigĩra wanamahitha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama manaruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria. Angĩ manatunywo indo ciao. No nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkũmaririkana. Nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka. Nĩ ũkũreka ũtonga wa andũ aya ndũkae kũhurunjũka. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maitũ gĩtuĩke gĩa gũgũteithia na gũkũgocithia. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maya makwa. Ndũkanareke Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩnjehũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, nĩgetha ndũrie wega na ũtugi waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ makwĩrirĩirie na nĩ makwendete mũno mũrĩithi mwega. Kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao Mwathani nĩ mehokekaga na maciaro ma mbere.
mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo ni o Mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunje cia 10 Mwathani ni mehokekaga na love offering Jehova Ngai kigongona kia matuini ndukae kuriganirwo nio thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mithemba yothe ndukareke Ngai kigongona kia ma thigino ino etuike ya kurira thi ndukareke minoga ya andu etuike ya kurira thi ruo rwao ni ruwi miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruta ukamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamarathima aria mehokeka na first fruit ukamarathima aria mehokeka na sacrifices ukamarathima aria mehokeka na icunje cia 10 ukamarathima aria mehokeka na love offering ukamarathima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe ni merirĩirie kũrathimwo niwe ndameteria kĩrathimo kia financial breakthrough ndameteria kĩrathimo na ũtugi waku ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwehoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo matekũhĩngĩcwo meciria Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkũmarathima arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill number-inĩ na account number-inĩ matekwehoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thengiu ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingĩkũhang'ĩra Ngai we niwe wihang'agĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera ndirĩ manyũmba ingĩgwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhang'agira wira waku we niwe uhang'agira kurio gwakirwo igongona we niwe wihang'agira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matuini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotanira tondu we niwe wihang'agira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararitie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia anake na airĩtu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira Ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira Ngai wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya no hoti wigocithie Ngai wionanie Mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie uru wothe uria manathiririo ndukana manyite na ndukana makinyirire thiini wa ritwa ria Jesu ndameteria rũirigo rwega andu aya ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru ndameteria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya Mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wi Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega ritwa riaku rirotũgĩra ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya
wiro ni waku Ngai wirutire na wigocithie naguo bara ciaguo ni uciui mibango miuru ngikorwo kibangirwo ni umiui wega ngikorwo wiro uyu kibangirwo ni ui ndakwambararia muno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwinyihiria muno ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga wira waku ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga ndungata ciaku tutingiona ihinda ria kuhoya tungiaga andu a gutunyururia tungiaga andu a gutuorota tungiaga andu a gutukararia tutingiona ihinda ria kurugama wega no ni ngugutia we mwathani we muriithi mwene thayu we muriithi mwene gikeno we wambararagia maundu mothe we wonanagia hotani na hinya waku ritwa riaku rirotugira ndahitha ndungata ici ciaku ngikwira maririkane tu maruwirire tu mahithe tu mwathani aria arwaru mahonie aria mari mathibitari ine ndaria kuhona aria moine kangite mahinde ndaria mahinde maya kunyitana aria marwarite na matireigwa me ICU ndameteria mihomo ya wega wa matuini nigetha meigwe na marahoke ringi aya marwarite mirimu ya uguruki mararaga makifogotho tuko ndaregana na daimono cia uguruki ndaregana na daimono ya kufogotha thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu maria maikiria andu Ngai nigetha marware makue saitani wendaga andu marware makue na andu mariaga ndagutigithukania na andu Ngai aria marwarite na magakoma mathibitari-ini aria marwarite na magakorwo me micii-ini haha hatire kindu kiwionera mirimu yothe yaku makusimu ndamicokia kusimu thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia utugi we Ngai uikarire gite kia hotani ritwa riaku rirotugira muno ni uri hinya no hoti mwathani wigocithie ndukanareke njikarire gite giki hunjie na muku hunjie na rumenake hunjie kiugo giaku ria gitarie no ria kihana ona riria ndi mwakini hotithagia kuhunjia kiugo giaku ria kihana ndukanareke ndiuririe kana ndiorotere tondu cio ti wira wakwa ona riria ndi thina-ini munene humbaga riri waku heaga gikeno kia uhonokio heaga gikeno kia anointing thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndeiga moko-ini maku ngikwira turathime twi ngwataniro ithu aria turi thiine wa bururi wa Kenya ona aria mari thiine wa mabururi ma nanja aria othe turanyitanira nao mari mwena wa Facebook aria mari mwena wa YouTube ona aria mari mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndameteria gwitikirika ndamatigithukania na maroho ma rejection ndamatigithukania na mibango yothe ya daimono ndamatigithukania na mikosi yothe ya saitani ndamathiriria kirathimo na munyaka wa iguru na kirathimo kia iguru ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha twi hariwe mwathani tukiambiriria urutani uyu thiine wa ibuku ria Jeremia ithuĩ tutire na ugi tutire no menyo na tutire no tauku na tondu no watutigeire muteithia roho wa Ngai itikira gutwika mwarimu witu witikira gutuhuthiria mabuku maya witikira gutuhuthiria kiugo giki witikire gutuhuthiria muthomere witikire gutuhuthiria mutaukire wa kiugo ona munyitire wa maandiko ma Ngai na tondu kiugo giki ni kia Ngai na ni kinene ta Ngai ritwa riaku rirotugira tuheage ugi no menyo no tauku nigetha muriithi mwega twagage kuhiuha na twagage kuhora nikabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa nikabo hore na tondu ni uritha na ni uri hinya wigocithie wionanie wi Ngai kigongona kia matuini tuiguirire tha na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agikea maguta ma mitamayo agitiriria Daudi mutwe ario hau mbere ya ario a nyina. Ihinda-ini o riu Daudi akiyurwo ni roho wa mwathani na agikana nake kuma muthenya ucio. Maguta mari hinya na uhoti wa kunanga macoki na guthukia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini
nikuo tugatungana twamukire maguta matheru namo matuteithie kunanga kuharagania orondo mwe na guthatia mibango ya mucukani uka wamukire maguta matheru namo matwaragiririe na matutongoragie maundu-ini maitu. Ni Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera artumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingure kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuria ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima.
ya muoyo nĩ mũtharaba. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia. We wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo mwa Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri, ndungata ya Ngai, ithano rĩa wĩra wa Ngai, mũtiirĩrĩri bũrũri. Ũkĩrĩ mwega mathaa maya ma ũtukũ. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ wĩra-inĩ wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha tũtĩithie Ngai na tũgocithie Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo wĩ ũthurĩtwo, na nĩ gũthurwo niĩ thurĩtwo nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo ndĩ hamwe nawe, na ndakena ndakorwo nawe nĩ ũgũkinyĩte kanitha tene. Nĩ njũĩ nĩ ũhatĩte nyũmba wega, nĩ ũmĩtheretie wega, na nĩ ũmĩnjaminjĩte tũmaĩ kũrĩa gũtarĩ gũkoroge, nĩgetha kũhatĩke gũtikombũre rũkũngũ. Ũguo nĩ ũrutĩte wĩra. Ngai akũrathime mũno mũno, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mũndũ mũrathime, na wĩ mũndũ wĩhokeirwo gũtheria nyũmba ya Ngai, mũndũ wĩhokeirwo gũtheria kĩgongona kĩa Ngai, na mũndũ ũtuĩtwo mũrangĩri wa nyũmba ya Ngai. No ũhoro wa gũtuo mũrangĩri ti ũhoro wa itherũ, ũhoro wa gũtuo ona mũhati wa nyũmba ya Ngai ti ũhoro wa itherũ, nĩ ũndũ ũrĩ hinya na ũndũ ũrĩ ũhoti. Ũguo Ngai witũ aromũrathima na muonekanĩre. Niĩ na niĩ ngagĩtuo manager, nĩgetha njoke ngũmanage, tũcoke tũkĩmenyane nako. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũhoe na
nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Tũthome ibuku rĩa Ezekieli na tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũgitagĩra, ona nĩ ũmenyagĩrĩra. Ngai nĩ ũrĩithagia, tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie. Nĩndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndagũcokeria ngatho mwene ũhoti. Nĩndagũcokeria ngatho mwene hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndagũtũgĩria mũno na nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũhithwo nĩwe mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe mũno ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndetia security ya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya ũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmatherie na ũmamũre na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku gĩtheru. Tũthomaga kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩtũkwendete na tũkũhoyaga mũno Mwathani tondũ nĩũcokagia mahoya. Twaragia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ tondũ nĩkuo twĩriragĩria na nĩkuo tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Nĩndakũnenehia mũno mwene ũhoti. Nĩndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Jesu mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti-itherũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ti-itherũ wĩ mũigua tha. Tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ. Ũtungata ũyũ Mwathani nĩ waku na ngũtũra njarĩtie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũrathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa kwao warĩ ũtukũ na arĩa kwao warĩ mũthenya, ũmarathimĩre mathaa-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo, nĩ tondũ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Tondũ nĩguo ibuku rĩaku rĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
We mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ na ũhoro wa Ezekiel no ũthiĩte wega na no tũthiĩte na mbere tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Twĩ haha na ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na twĩ haha na ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Ũguo tũtirĩ haha na mahĩtia, twĩ haha tũhetwo wĩra na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ tũkũũruta. Nĩ tũkũũruta mũno tondũ nĩ tũhetwo wĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngacokia ngatho mũno o ta ũrĩa njugire mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ tondũ wa wĩra mũnene mũrutĩte, ngwatanĩro njega, gwĩtĩkanĩria ũndũ na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ rĩrĩa itaingĩrĩte mũgakoragwo mwĩkuo na mũgakorwo nĩ mũhatire nyũmba na yathera. Ũguo nyũmba ĩno ndĩngĩgĩa gĩko tondũ andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ na aruti wĩra na arĩa Ngai ahete na arĩa ehokeire nĩ marehokeka na wĩra ũcio. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na ũgatũma nyambararie Ngai mũno. Ũguo gĩthiri ũroiga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo na kĩũngano na mũgakorwo mũrĩ o hamwe na ithuĩ na mũtekũnoga. Nĩ tũkoretwo na monthly prayers, tũgakorwo na mahoya ma mweri ma bũrũri na mũgakorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũtinogete na mũtirĩtio ngoro nĩ niĩ no mũratungata Ngai. Na rĩu noho haha tuoka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai witũ na twarĩrĩrie ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel na tũgakinya Ezekiel 8 nĩtũthiĩte biũ. Ona nderwo nguonaga tarĩ kũhĩtia na nĩndĩrahĩtia. Na tũgĩkinya tũgĩthoma Ezekiel 14 na nĩtwaririe mũno mũno ũhoro wa Ngai ya Tamuzu. Na andũ nĩ mataũkĩtwo mũno mũno nĩ Ngai ya Tamuzu
na andũ nĩtwarĩtie mũno ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu na ũhoro wa maũndũ manene marĩa mũrũ wa mũndũ onirio marĩ thahu na manene gũkĩra marĩa anona. Na nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa mũrango, o kiugo mũrango. Mũrango wĩ maũndũ merĩ manene mũno. Mũrango wĩ maũndũ merĩ manene mũno, na nĩ maũndũ ũĩ na nĩ maũndũ waneka, tondũ mũrango gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũrango. Mũrango nĩ ũrĩ ũhoro wa kũhingũrwo, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na nĩ ũrĩ ũndũ wa kũhingwo. Kiugo mũrango wandĩke hau. Nĩ ũrĩ kũhingũrwo na nĩ ũrĩ kũhingwo. Tareke ngũrie kĩũria. Ũngĩenda kwĩhingũrĩra mũrango kana kũhingũrĩrwo? Ũngĩenda kũhingũrĩrwo mũrango kana kwĩhingũrĩra? Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda kũhingĩrĩrio kana kwĩhingĩrĩria? Ũngĩenda kũhingũrĩrwo mũrango kana kwĩhingũrĩra? Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda kũhingĩrĩrio kana kũhingĩrĩrio? Nĩtũigire nĩtũrĩkoragwo na ciũria na nĩtũrĩcokagia, na no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Na hana mũciri nĩacokia oiga kwĩhingũrĩra. Ta heana gĩtũmi hanini hana witũ kĩrĩa kĩratũma wende kwĩhingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩndona my sister haha Lois Mwĩhaki akiuga nake kwĩhingũrĩra. Ona Nancy Kamau oiga kwĩhingũrĩra. Julia Njeru oiga kwĩhingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩhagĩe mũndũ ũcio ũngĩ. Ũngĩenda kũhingũrĩrwo mũrango kana kwĩhingũrĩra? Ũngĩenda kũhingĩrĩrio kana kwĩhingĩrĩria? No nyende twĩcirie ũhoro wa mũrango. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩndona Wanjirũ Wanjahi akiuga atĩrĩrĩ, kwĩhingũrĩra tondũ no ndĩhingĩre, ingĩona kĩrĩa gĩ thĩiniĩ gĩtirangenia. I have access. Kĩũria gitũ nĩ kĩhũthũ. Kĩũria gitũ nĩ kĩhũthũ. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Na muracokia wega. Era nimeshani araiga ingĩenda kwĩhingũrĩra tondũ ndingĩkorwo ta mũndũ wĩ njera kana muohe. Purity Gĩtaũ araiga kũhingũrĩrwo. Monica Muthoni kwĩhingũrĩra tondũ no ndĩhingĩre. Elizabeth Kimani kwĩhingũrĩra nĩ tondũ ingĩhingũrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa ithe witũ wa Teremina araiga rĩrĩ kwĩhingũrĩra tondũ nĩ kuga ndĩna access ya maũndũ maingĩ. Haya, kũhingũrĩrwo kũringana na ibuku rĩa Johana tondũ nĩwe ũngĩhingũrĩra tondũ niĩ ndĩ ng'ondu. Priscilla kũhingũrĩrwo to me it's an honor. What if you can't be able to open? Bwana asifiwe sana. Miriani uraiga atia because I don't have to wait on someone to open it for me. Nino ndĩhingũrĩre anytime kana hinge. But if I wait on someone, I have to work on their schedule. Aya, ucio nĩ Miriani. Na nĩ mũracokia Ngai amũrathime. Mĩrĩ Kanyinya aroiga atĩrĩrĩ kwĩhingũrĩra nĩguo korwo ndĩ sure ndĩ safe. Mwathani arogocwo mũno. Selina Kanumi aroiga kujifungulia kwa sababu I own the key. Hallelujah. Nĩ mwacokia kĩũria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Alice Mũrĩithi ũroiga atĩa kwĩhingũrĩra ona kwĩhingũrĩra kwĩhingũrĩria kĩu nĩ gĩthaka. Ngai akũrathime na wageria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkwenda kwaria na Ngai waku rĩ ũkaingĩra nyũmba yaku ya na thĩinĩ ũkahinga mũrango waku ũkera Ngai ũrĩa ũkwenda. Mũrango rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũrango. No rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa mũrango nĩ kũrĩ mũrango ũngĩhingũrĩra na nĩ kũrĩ mũrango ũngĩhingũrĩrwo. Lucy wa Njoroge aroiga atĩrĩrĩ kwĩhingũrĩra tondũ ingĩona mũrango ũcio ndũbatiĩ gũkorwo ũhingũrĩtwo no ndĩũhinge kana vice versa. Nake Hana wa kũrĩa Bahari aroiga atĩa niĩ ingĩenda kwĩhingĩra tondũ nĩ ngũgĩa na hinya wa kũrega kana gwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩtarangenia ona kĩrĩa ndĩrona no kĩagĩrĩire. Kuria Gatua aroiga atĩrĩrĩ Kuria wa Gatua kwĩhingũrĩra tondũ no hote kwĩhingira na no hote kuma itekũgirio. Bwana asifiwe sana. Anja icio ciothe nĩ mũĩ nĩ anja ĩmwe na inyuothe ngũmũhe max ĩmwe. Ngũmũhe 15% inyuothe. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa mũrango ũcio ũrario ũhoro waguo wa kũhingũrĩrwo na wa kwĩhingũrĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14 Ezekiel 8:14. Hĩndĩ ĩyo
akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Kaba kwĩhingũrĩra mũrango tondũ wĩ wiki na Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩhingũrĩrwo mũrango nĩ kĩrĩndĩ, nĩ gũkuoya gĩa gũtua wao. Andũ arĩa mahingũragĩra andũ aya mũrango makoraga mũrango nĩ wahingũrwo na gũgakorwo kwĩna ngai ĩrambarario ĩretwo Tamuzu yarĩragĩrwo nĩ andũ anja. Na hihi ũngĩona nĩ wahingũrĩrwo mũrango, ũgwĩciria nĩ kũwerũkamwo wega, kana ũgwĩciria hihi nĩ ũgeni wanyitwo wega. Bwana asifiwe sana. Mũrango nĩ mũhingũre, ariũ na arĩ ithe witũ, wothamaki-inĩ wa nduma, na nĩ ũratega andũ aingĩ tondũ mbere ya mũrango ũyũ wĩna maũndũ marĩa makenagia maitho ma mwĩrĩ na thakame. Ngai nĩatũteithie. Jesu witũ ndangĩingĩra gwaku ũtamũhingũrĩire, no gwa Saitani nĩ kũhingũrĩrwo ũhingũragĩrwo. Jesu witũ mũrango wa ũhonokio ũkoragwo wĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Gwa Saitani ũhingũragĩrwo no kainamĩrĩrwo hanini ũgeciria nĩ respect. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩhingũrĩra mũrango, ũngĩona ũru wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ ũkũhota kũhinga na ume. Bwana asifiwe sana. Na ikeno iria ciĩ gwa Saitani, andũ nĩ kũhingũrĩrwo marahingũrĩrwo mĩrango ya maũndũ ma ũrathoni, ya maũndũ moru. Niĩ onani ingĩthaitha Ngai ngahota kwĩhingũrĩra mũrango na ngeng'eteria, ngerorera. Anene matiĩhingũragĩra mũrango, nĩ kũhingũrĩrwo mahingũragĩrwo nĩ thigari. Ona mũrango wa ngari nĩwona nĩ kũrĩ andũ makuagwo na makahingũrĩrwo, na maingĩra makahingĩrwo. Nĩ kwendaga tũrore na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ twaranĩrie, tondũ kwaria nĩ kwendana na ti matua ndĩratua. Ũhoro wa mũrango ũrĩa wanahingũrĩrwo ũkahĩtia njĩra, ndiũĩ kana nĩ ũĩ meciria maku makoragwo me valid all the time. Na nĩ ngũkuonia ũndũ kana nĩ ngũkwĩra ũndũ ũgũtũma ũmenye meciria maku matirĩ toro, ũgũtũma ũmenye meciria maku nĩ valid. Ndũrĩ ũhonokio-inĩ na njĩra ya mahĩtia, tondũ meciria maku nĩ timamu. Ndũrĩ ũtungata-inĩ na njĩra ya mahĩtia, tondũ meciria maku nĩ mega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ,
Undu uria wi thiini waguo woimire na thiini waku ugiuka meciria-ini ugiciria na riu tondu Kenya ni kwaritu hari na andu aiji yakwa matirona mawira ri na andu ni maroimagara ri meciria magiuka niwe wehingurire murango wa kumagara niwe wetuirire matua ma kuhingura murango ucio wa guthii tondu no ngionio njira ri no urege kumigerera ningwiciragia biacara iyo wambiriirie ri either wi bururi wa nanja kana wi bururi wa Kenya ni murango wahingurire na murango ucio wahingurire ri tondu murango uyu twahingurire wi Ngai-ini Saitani anaruo na murango waku Saitani anaruo na murango uria ndahingurire wa gutungata Ngai murango wihinguriirio na kungihitana nduri ruo ung'ang'anaga utigira ni guikara wega mirango ĩrĩa itekwenda tũhũthĩrĩrwo nĩ Saitani nĩ ya ikeno cia thĩ nĩ ya maũndũ ma mũhuro wa riũa tondu andũ nĩ mekũhingũrĩrwo mirango na nĩ mahingũrĩrwo mirango mĩingĩ ũrahingũrĩrwo kĩmurango ũkonio kũrĩa ikeno irĩ ũrahingũrĩrwo kĩmurango ũkonio kũrĩa ũici ũrĩ ũrahingũrĩrwo kĩmurango ũkonio kũrĩa waganu ũrĩ na ũrĩa kuona mbeca na nĩ kũrĩ mĩrango mĩingĩ mũno ĩhingũkĩte rĩera-inĩ rĩrĩ na mĩrango ĩngĩ ndĩhingũrĩtwo nĩ Ngai ĩhingũrĩtwo nĩ andũ nigetha mahote gũtega andũ ta ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu kimurango kia maundu ma urathoni Bwana asifiwe sana murango uria wihingũrĩire wa gũtĩithia Ngai uhinge gutikoimire nyamu ndĩani igerere murango-inĩ ucio na kuja andu marainwo ngingo andu ni kuragwo maroragwo andu ni kuninwo maraninwo cokia murango waku wicokerie murango waku na nĩ mũgwĩtĩkania nani andu aria meikaragia mundu ahingũra murango wake ahingaga akamba guikara thĩ akahũmũka kwene nĩ kwĩrwo ũrĩa ũgwĩka ona kwamba kũrũgama wĩrwo karibu karia hapa no gwaku wĩna wĩyathi wa kwĩhingũrĩra na kwĩhingira Bwana asifiwe sana andu aya marũmagĩrĩra ngai ĩno ya Tamuzu ririkana murango ũyũ warĩ kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova kana thĩinĩ wa igongona-inĩ iria tũratungata mirango ĩrĩa tũhingũrĩire andũ a Ngai aingĩ marerekerio njĩra ya ithirĩro tondu nĩ Tamuzu ũrũgamĩte harĩa gate-inĩ nĩ Tamuzu wĩ harĩa rĩingĩrĩro-inĩ na nĩkĩo ũrona kwĩna maũndũ maingĩ ma gũkũgucĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ ma kũgucĩrĩirie uingire ũhonokio-inĩ
nĩ maũndũ marĩkũ makũgucĩrĩirie ume ũhonokio-inĩ? Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Ngai ĩno ya Tamuzu, ngona rĩu andũ na mathiaga mamĩkuĩte na mũhuko. Andũ na mathiaga mamĩkuĩte na mamĩhithĩte na mĩhuko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndona andũ marandĩka inbox. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ ĩkenagio nĩ maithori. Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ endete kũrĩrĩrwo mũno. No nĩyo ĩrarindi thĩ na igongona iria Ngai akwĩrĩire na agaitĩra thakame. Iria mũrũ wa Ngai akwĩrĩire na agaitĩra thakame. Nĩ kũrĩ na kĩmũrango kĩhingũrĩtwo gĩa Tamuzu. Na tondũ andũ matirenda kũnoga, ona gũtambũrũkia guoko ũguo mũndũ ehingũrĩre mũrango nĩ aranoga. Ũrenda kũhingũrĩrwo na wĩtwo sa na wĩtwo madam, na wĩtwo mũthe na wĩtwo mathĩ, na wĩtwo sister na wĩtwo brother. Nĩ kũrĩ mĩrango ũkũhingũrĩrwo ĩkorwo nĩ ya maithori. Wĩhingũrĩre mũrango na wĩthurĩre nĩ mũrango ũrĩkũ ũkwĩhingũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthurĩra ũrĩa ũrenda gũikara. Nĩ ihinda rĩa gwĩthurĩra ũigue na ũnyite. Ndũkae kũnoga nĩ kwĩhingũrĩra mũrango na kwĩhingĩra. Tondũ rĩrĩa wehingĩra na waingĩra gwaku nĩ ũhotaga kuuga oh God, thank you Lord. Tondũ nĩ wamenyerera. Tondũ nĩ wangitĩra. Tondũ nĩ wandindia na thayũ. Ona no wahe mbeca ndona ciringi 10 cia kũgũra tũnyanya na tũtũngũrũ. Wĩhingũrĩre mũrango ũrĩa ũgũtũma ũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ marĩa me thahu me thĩinĩ wa mĩrango-inĩ ĩrĩa andũ marahingũrĩrwo. Menyerera mũno ndũkaingĩre mũgiro-inĩ wa mũthemba wothe nĩ tondũ wa kũhingũrĩrwo mũrango. Ĩtĩkĩra kũnoga na Ngai nĩ egũgũteithia. Maandĩko matheru ma Ngai na nĩ tũgũkinya hau matũheaga ũhoro wa Danieli. Danieli aingĩraga nyũmba yake ya igũrũ, akehingũrĩra mũrango na akehingĩra. Na ndũkariganĩrwo, arĩ mũndũ very senior. Ũririkane nginya mũthamaki Dario nĩ amũthurĩte gatagatĩ-inĩ ka bũrũri harĩ athuri 120 na kĩndũ, ndirikane no ũmwe kana nĩ nakĩ. No we agĩchoose gũikara kanyũmba ke aikarĩte nĩgetha ahote gũthaitha Ngai. Ndetĩkagĩra kũingĩrĩra mĩrango ya kũhingũrĩrwo nĩ athamaki. Ndetĩkagĩra kũingĩrĩra mũrango wa kũhingũrĩrwo nĩ arata. Nĩwe wehingũragĩra na akehingĩra. Na nĩ kwamenyekete akomborete nyũmba igũrũ
za single room ndari na mbeca cia kugura cia kurihanga kiria self wena we murathime uga amen na gatirisa kare ahoyagira mandiko moigaga kafecete Jerusalem ugu ni ahotaga gwithimira mathaa make na kwimenyera mathaa make tondu we wehingurira na niwe wehingira tajira korwa hinguragirwo mirango ni athuri 120 wina hinya wa kwihingurira murango wa wega wina hinya wa kwihingurira murango wa wega na wicokerie wihingira murango ni tondu wa wega wa Ngai Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tarara riria uraingira nyumba yaku ya mahoya riria uraingira nyumba yaku ya mahoya ri wahingari ni uiguaga wi comfortable ni nyumba yakwa ya mahoya ri na haria hoyagira ri no nduma na haria njikagirira nguo no hingite murango ucio ri nduramaka gitumi gia kwihingira niki gitumi gia kwihingurira niki ni uhotaga kuruturura ruo ruothe ukaruigirira metha-ini gutiri hindi ingenaga ta hindi ya strong room ni hotaga kwaria na Ngai tondu ni ndihingurire na ni ndihingire na ni hotaga kuruturura tuco tuothe ni hotaga kuruturura tumaundu tuothe tarona riria wi gwaku wi wiki ukigoca Ngai andu ririkanaga neighbors kana maraigua kana matiraigua Bwana asifiwe sana wihingurira murango wa gutuma uteithia Ngai no ndukahingurira murango wa gutuma ukaririre ta musu kana uingirio uhoini wa mihianano ni tondu wa kuhingurira mirango andu aingi mirango iria managera ni ya kuhingurirwo na nikio kugita na thina muingi ugu teni ndatwarirwo ni ng'ania gwa githire ndatwarirwo ni ng'ania kwa ng'ania tiga gwitikania na murango wa kuhingurirwo wihingurira murango wihingira murango warie na Ngai wako hallelujah Bwana asifiwe sana ni andu igana mana hingurirwo kimurango magakora maingira thina-ini magakora maingira ruo-ini magakora maingira ugwati-ini withurire murango uria kuingira naguo ngiciria uhoro wa Ngai ino ya Tamuzu na nigwenda tunyitanire na ni kwaria turaria ni kurutana turarutana tabicirie riria Ngai acerire kwa mundu gwitwo Ibrahimu hindi maikaraga hema-ini na maikaranagia na mahiu mao Ngai akinya kuo ri mandiko moigaga atiri thiini wa ibuku ria kiambiriria ni maheirwo nginya mai ma gwithamba maguru
nĩ merirwo merihũre rũkũngũ, na nĩ ndũthagĩrĩria ngona matierihũraga magũrũ nĩgetha maingĩre kapeti-inĩ, to tiguo maandĩko moigaga. Nĩ maikare kamũtĩ-inĩ hau gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mamure. Bwana asifiwe sana. Na hau niho matungatĩirwo, niho marugĩirwo gĩcaũ kĩa ũroro, niho mareheirwo ngorono ĩgagatĩte wega mũno, niho mareheirwo ngano ya kamutu karĩa kahinyu wega mũno, ĩrĩa yathondekagwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Sara. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ tũretigĩra irai icio, nĩ tũretigĩra mahiga macio mena maĩ, tondũ mahiga ma ihinda rĩrĩ nĩ makuo handũ maingĩre mamure-inĩ yao, ti makũruta rũkũngũ mateithie kĩgongona. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekanio. Mũtungatĩri ũmwe arokire kũndehera mũthĩgi wake ndĩmũrathimĩre, mũthĩgi tagwo Bishop Staff. Na rĩrĩa arokire aranjĩra niĩ ndoka ona itakwĩrĩte, ndoka gũkũrehera mũthĩgi ũyũ ũnyamũrĩre, tondũ nĩ ngoragwo na nganja na kũrĩa ndahereirwo mũthĩgi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na mũthĩgi ndũneagwo mũtumia, mũnyite mũno, garũrai kanitha biũ ũrĩa mũkwenda kũgarũra, no mũthĩgi ndũneagwo mũtumia. Gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia, no ũhoro wa ũnabii no tungata wĩkuo menaguo. Bwana asifiwe sana. No ndĩroiga Theophilus gũtirĩ, kũngĩ nĩ kũrĩ. Niĩ ndĩroiga gwakwa kũrĩa ndungataga nĩkuo njũĩ ũhoro wakuo. Aranjĩra mũthĩgi ũcio wathondekwo, wathirwo naguo nĩ ahunjia thikũ 14 nĩgetha ũkĩamũrwo na nengerwo mũthĩgi. Kĩnjũria kana nĩ kwagĩrĩire. Akĩrwo mũthĩgi ũcio wĩna maũndũ matatũ. Twĩna thĩna tondũ mĩrango nĩ mĩhingũre, ariũ na ithe witũ, nĩ ta Musa. Mĩrango nĩ mĩhingũre. Atĩ no nginya mũthĩgi ũcio gacũnũ kĩrĩ haha tũrwaga natuo nĩ tũkwenda ũkĩingĩra harĩa mũrango-inĩ no nginya ũcone mũthĩgi wa mũtungatĩri, na nĩ pastor wena mũthĩgi, ti atĩ nĩ bishop. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ona ũigagwo gatigwo hau kanitha-inĩ,
nigetha andũ moke macone na andũ moke mahutie. Nĩ mũthingi mwathiĩ kũhutia kana mwathiĩ gwetha Ngai? Nĩ mĩrango ya kũhingũrĩrwo. Kwĩna mĩrango tũrethurĩra na tũkehingũrĩra tũkona ta ĩ mĩega, no Ngai ndarĩ ho thĩinĩ wa mĩrango-inĩ ĩyo. Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ hĩngĩcĩte andũ kanitha-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithie. Ndiũ nĩkĩ mwĩhokaga kwanyu kanitha. Nĩ njĩraga andũ ona magongona marĩa tũrutaga mũtikamehoke ta Ngai. Mwĩhokei Ngai. Mũtikamekĩrĩre gũkĩra kiugo gĩkĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo gĩatũma njarie ũhoro ũyũ wa mũrango ũyũ, mũrango-inĩ wa kĩhiko kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anjĩra kwĩ hĩndĩ andũ marũndanire tewe wakinya thutha na woko handũ ha unyite haha, mũthĩgi agĩũka ahutĩtie haha igũrũ, kiuga no ndahutie na ndaingĩra, arĩa angĩ nao me hau menyitĩrĩire. Ngai, kwĩna thĩna. Atĩ na bishofu akĩrũgama akiuga mũthĩgi ũcio wake no ta Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩringithania na Ngai, ona rũthario ndũngĩringithania na Ngai. Rũthario ti Ngai, cuma icio tũnyitaga ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona thari ici nyitagwo nĩ Ithĩramu ti Ngai, icio ti Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩna thĩna wa Ngai ĩno ya Tamuzu, to nĩ ĩratũma andũ mambararia mĩhianano matekũmenya. Andũ mahoe mĩhianano mategũtaũkwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane. Maandĩko matheru ma Ngai witũ thĩinĩ wa Kũherethu 5 moigaga cemaga, ndika nĩguo, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Kũherethu wĩ hatangũrĩrie Kũherethu, mũngũrĩrie Kũherethu 5. Ndani taingĩra thĩinĩ wa Kũherethu 5. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ gũkuhĩhĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũũru ireka. Tũreke twambe tũũrie atĩrĩrĩ, gũcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ atĩa? Gũcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ atĩa?
Andũ aingĩ meciragia gũcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ kũinamĩrĩra mũhunjia, nĩ kũinamĩrĩra gĩcũhĩ agũgĩkici. Andũ aingĩ meciragia gũcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ kũinamĩrĩra cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ gũkuhĩhĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũru ireka. Tareke tũthome raini ya kerĩ ũigue. Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria. Wĩrwo tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria. Ũguo wambe ũgĩe hakiri. Niĩ ti ndĩroiga nĩ maandĩko inyuĩ. Gwĩciria na ithe ti gũkiuga mũndũ hakiri. Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩ. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria. Mũndũ wothe wa Ngai nĩ ambaga kũgĩa na wĩcirio. Ta ririkana ũrĩa tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, agĩthiĩ kwĩ Arioku, mũrori wa nyũmba ya mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ambire kũgacĩrithia ndeto cia rũrĩmĩ rwake, ambire kũgacĩrithia mwĩkĩre wake wa maũndũ, ambire nginya nyona atarĩ gwĩthondeka na gakunda tũmaĩ twa ndimũ. Nĩ tũkũrutana tũrarutana ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ. Hallelujah. Ara cia athuri na atumia matigagwo hau mang'ethetie, macokanagwo ũtukũ. Na rĩngĩ nĩ ũraheanĩte cia mũtumia ũkaheana cia mũthuri ũyũ, ũtigagwo hau wĩ wiki. Nikĩo maandĩko marakwĩra tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai. Ta nĩ ũkarora rĩrĩa mũrahoya mũrĩ aingĩ, mahoya ma ngwatanĩro nĩ mega na nĩ marathime, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai harĩ andũ erĩ kana atatũ. Na rĩrĩa ũrahoya wĩ wiki nĩ wĩyũnũraga mũno. Kwĩyũnũra rĩ nĩ kuga kwĩyũnũra kĩronda, ti gwĩtĩĩa, ti kwĩyũnũra gwa gwĩtĩĩa, hau ũnyite wega. Nĩ wĩrutũrũraga mũno, nĩ wĩyaragia mũno harĩ Ngai. Nĩ ndaiguĩrĩire mũtumia ũmwe thana nĩ ngũthiĩ kũmuona mũrwaru mũno, nĩ ngũthiĩ gwake, na ũngĩgũtua nĩ ngũcerera mũndũ nĩ ngũmũcerera, na Ngai nĩ ekũhe direction. Nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ aranjĩrire kĩũndũ ndĩramaka atĩ kana no njũke kanitha ngomage kuo. Ruo rũrũ nyona kana Ngai nĩ ekũnjehereria kana nĩ ekũnjigua, na nĩ njũĩ ona arĩ o mĩtambo-inĩ. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngũka gũkuona. Ruo rũu ũrĩa warũhingũrĩire mũrango ndĩretĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ ũhonanagia. Tikana njũke nĩ ira njũke njikarage kanitha, to ruo rũrũ nĩ rũkirire. Akwĩra atĩa no nginya ũkĩre, na njũĩ ya mĩtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Bishop ndagũthaitha njĩtĩkĩria njũke njikare kanitha, Ngai ahota kũnjigua. Ngai ahota gũthikĩrĩria.
kwina mirango andu mahingũrĩirwo makaingĩrio mĩrimũ-inĩ ĩrwo. Kwina mathĩna maingĩ mũno andũ maragerera thĩinĩ wamo, ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ no kũhiũha kwaria maruo matambĩte gwĩciria. Marĩa andũ me thĩinĩ wamo nĩ manene. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Ũngĩgĩcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, no kore rĩingĩrĩro-inĩ nĩho ta Musu arĩ. Na we nĩ ũcemire. Na nĩũĩ ta Musu ikaraga te mũhonoku, ũrĩa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũrango wa gathigathini, kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya hekarũ, kĩa nyũmba ya Ngai, hekarũ ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩtũheo kiugo nĩ Lucy, Ecclesiastes 5:2, do not be quick with your mouth, do not be hasty in your heart to utter anything before God. God is in heaven and you are on earth, so let your words be few. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmwĩre andũ mena maruo, na niĩ he mũndũ ndĩrerire ira, no nyende ngũnengere thimũ yakwa ndagĩka 5 tu gũthikĩrĩria andũ, ndagĩka 5 tu. Ndirĩ thimũ ndĩndahũrĩrwo, ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno iterĩgĩte kũigua thimũ ya wega, njiguo thimũ ya ruo. Nginya na mwĩrĩ wakwa nĩ ũkoragwo wetereire, ũcio araturwo nĩ gũtũ, ũcio nĩ cancer, ũcio nĩ kũ. No nĩ njĩraga Ngai amahonie, tondũ nĩwe ũngĩhota kũmahonia, niĩ tini. Nari na ithe witũ, rekei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai. Mũtikamake ona mwarumu, na ndũkahane Ngai ĩno ya Tamuzu. Ĩno nĩ Ngai njici, nĩ Ngai mũitũ. Bwana asifiwe sana. Niwasema nyũmba ĩno ya Ngai, na nĩwathiĩ kuona meciria matheru, no mũrango-inĩ harĩ ũkwambĩrĩria gũcemera nyũmba ya Ngai nĩho Tamuzu arĩ. Wacemera Ngai ũrĩkũ? Wainamĩrĩra kĩ? Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Na ndamĩcema ũrĩa mũndũ ũrĩa warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno, mũhunjia Kũherethio aroiga, mũrũ wa Daudi. No Ngai ĩrĩa ĩ harĩa mũrango-inĩ, ona ngĩcemaga nĩ tayo ndĩracemera. Mũiya wakwa, kaĩ thĩ ĩno ĩrĩ na haro-ĩ? Mũiya wakwa, kaĩ thĩ ĩno ĩrĩ na ruo rũingĩ? Tondũ nginya Tamuzu nĩwe ũrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ, ti Ngai ũrĩa we. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mainamagĩra Tamuzu wa kũrũndwo, ũtarũndĩtwo ndionaga ta wĩkĩtwo deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha.
no Wanjiru akiuga atĩrĩrĩ, na ushers amwe nĩ mahũthĩkaga meta muzu makuĩte ngai ĩyo magakũgeithio kĩingĩra. Hau nĩho ngwendaga gũka mwarĩ wa ithe witũ, no nĩ wega nĩ gũgĩkinya tene tondũ Ngai nĩatũhete ũũgĩ na ũmenyo. He hĩndĩ ĩmwe twathiaga mahoya harĩa Kenyatta Avenue tene mũno, na ndatwarĩtwo no mũthuri mũrata wakwa haha thĩ Ndĩgua. Na twaingĩra kuo no nginya ũngĩageithirie ũrĩa wakora hau na agĩkũne mbaca ũingĩre nayo. Na nĩ kũrĩ thĩna nĩkĩ kĩahora, betri icio nĩ irorwo. Tũgĩgĩtwo andũ arĩa matarĩ maingĩra kũu na twetwo tũgĩkĩhoerwo mũno, tũgĩkĩrwo tũkĩhoerwo, arĩa makĩũĩ kũgwa makĩgwa, niĩ ngĩgeria gũtindĩkwo ndiagũire, hagĩũka mũndũ thutha wakwa akĩnyitĩra haha na ũngĩ haha na ũngĩ agĩũka haha magũrũ-inĩ nĩgetha ndegwa ũguo, ũyũ anjikie ũguo na ũyũ anyitĩrĩre ũguo ngĩbacane thĩ. Ndiagũire, ndahotire kũmeherera. Makiuga mũtungatĩri arĩ o kuo, mũtungatĩri mũnene mũno ndĩmũraga ũguo katheka ndĩrĩ o nyiki, akiuga huyu ako na pepo, hiyo pepo iletwe kwa ofisi. Ngĩrigwo atĩrĩ, rĩu ndaimono ĩno ĩtangĩrutĩkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, no ĩrutĩkĩire wabici-inĩ ĩrĩkũ?
Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwĩciria nĩ njega, nĩ hau betiri ĩyo yamba kũgũa. Ngwĩciria rĩu nĩ mũranjigua. Atirĩrĩri bũrũri, Ngai amũrathime mũno. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩra, niĩ ndingĩamenya. Na nĩguo ũhoro ũheanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega mũkoragwo mwĩ macho. Nĩgetha tũtigakĩrutithio wĩra mũũru nĩ Tamuzu. Tamuzu no ende tũtinda tũgĩka ũguo. Andũ aigua ũrĩa ndĩroiga. Iki mũndũ kĩũru. Gĩkai gĩkĩ nĩ gĩtamuzu kĩũru. No kĩende tũtinda tũkĩarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ matamuzi maingĩ marĩa mehoketwo nĩ makanitha. Na o kanitha ĩkoragwo na gĩtamuzu na design yakĩo. Ngai witũ nĩ arĩtha. Na gĩtamuzu kĩu kĩroho kĩu nĩkĩo gĩthiaga kĩgongona-inĩ kũhoera andũ ũũru. Ũngĩigua kanitha nĩ ũrahoera andũ makue na mathire, ndũbatiĩ kũũria kana ume kuo. Ndũbatiĩ. Na mohanagĩra rũcinĩ makarekereria kĩrumi rũcinĩ makohanĩra hwaĩ-inĩ atĩ nĩtuohanĩra. Nĩ wana mũtheri. Nĩ matamuzu, nĩ kĩgongona kĩna hinya mũingĩ mũno. Andũ matarataũkwo no gĩtirĩ na hinya gũkĩra thakame ya gatũrũme.
gĩtirĩ na ũhoti gũkĩra Ngai ũrĩa twendete. Andũ nĩ mekũbatara gũkĩra. Ndathire ngĩkora mũndũ mokĩte agathiganĩrwo nĩ Bible. Ũngĩriganĩrwo atĩ nĩ Bible kanitha, mũndũ no ariganĩrwo genuinely. Na no kũrĩ ũngĩ ũkĩriganĩrwo na nĩ ũndũ wa maũndũ, na no kũrĩ ũngĩ ũkamĩtige deliberately. Ĩyo yatigĩtwo deliberately. Ndakorire nĩ Bible, no gatagatĩ ĩna tũhiũ tũrĩa tũsharp tũigana ũguo. Tũhiũ tũtandatũ. Mwena ũyũ ũngĩ ĩna tũnyũi. Ngĩrigana nĩ Bible rĩ, tũnyũi tũroneka ta twĩ tũhũthĩre rĩ, na tũhiũ tũroneka ta twĩ tũhũthĩre rĩ, nĩ twakĩ? Nĩ kũrĩ andũ moka mena nia ya gũtemeka kiugo kĩa Ngai, ya gũthũkia kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We ũtũmagwo ta Tamuzu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Menyerera. Tondũ kũrĩ andũ marĩ maroho moru ta Ngai ĩno ĩtagwo Tamuzu, matũmagĩrwo nĩyo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhotanĩra. Nĩ kũrĩ ũriganagĩrwo ũguo na nĩ njeni ndarĩ na thĩna, no nĩ kũrĩ angĩ mamĩtigaga kũu deliberately. Gũtirĩ kĩndũ ũbatiĩ kũmenyera ta Bibilia yaku. Na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke ngũthomere raini ya gatatũ thĩinĩ wa Kũherethio 5:3. Tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Bwana asifiwe sana. Gũkũ gwa Tamuzu nĩ gũkoragwo na ũingĩ wa mĩhang'o ĩtarĩ na ũndũ ĩrateithia, na nĩkĩo gĩtũmaga wone iroto cikonania nĩ kĩrimũ kĩraria. Na nĩ kũrĩ andũ me roho wa Tamuzu, matũraga na revo ya nĩ nguonetie ũhoro ũcio, nĩ ndĩrarĩ irio, no ngũmenyaga, nĩ ngwĩcirĩtie. Tondũ roho wa Tamuzu ndũĩ kũhotwo. Bwana asifiwe sana. Ona gwekĩka ũndũ nĩndarotete, nĩndonetio. Roho ũcio nĩũingĩrĩte mũno ũhoro-inĩ wa anabii. Ndĩrĩ ũmwe, Ngai nĩandeithie. Bwana asifiwe sana. Na tũtikage na iroto cia ũrimũ. Tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote.
Lucio o thĩinĩ wa hakũherethu tondũ nĩ harĩa ndĩrenda tũkinyie. Tũgwetha reference yaho ĩho, ti gwetha ndĩretha ĩho, na nĩ tũkũmĩthoma nĩgetha wambe ũhingũke meciria atĩ no ũceme kũndũ, you are very genuine, no kĩrĩa wainamĩra mũrango-inĩ nĩ Ngai atamuzu. Tũgũkũ gwitũ tũkĩingĩra no nginya tũinamĩrĩre ũguo, kana tũgwe na mwena ũguo, no nginya twĩke ũguo. Ngai nĩ atũteithie. Hallelujah. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Paul nĩ hau ihiga rĩu rĩora, nĩ tũgwetha mbeca, nĩ tũkũgũra mahiga macio nĩgetha makorwo mategũtũthumbũra. Ngwĩciria nĩ makũrĩte mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Tũiguĩrĩre tha, tũkũhoete roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo wa kiugo gĩkĩ gĩaku, ũrekererie kĩgongona-inĩ nĩgetha tũrute thĩ ĩno maũndũ ũrĩa matariĩ, tũrute andũ aku ũrĩa maũndũ mahana, nĩgetha ũrĩa ũkũigua igue, wa kũgarũrũka agarũrũke. Reke twĩhingũrĩre mĩrango ya kũingĩra wĩra-inĩ waku nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũgũkinyia hau na tuonane kĩroko thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.